We mwega murimi maretwa makwa njitagwo Kariuki wa Gatheru na ndutaga wĩra na rũhonge rwa ngirigaca na mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũhoro wa ũhũthĩri mwega wa ndawa cia ũrĩmi. No ũmũthĩ ndirĩ wiki, twĩna mũthuri wĩ haha, reke amwĩre ũrĩa etagwo. Njĩtagwo Samuel Ndung'u na ndutaga wĩra wa kũhũra ndawa cia ũrĩmi na ndutĩtwo nĩ ngirigaca kũruta wĩra ũyũ. Ndawa cia ũrĩmi nĩ ũrogi, nĩkĩo wagĩrĩire kwĩgitĩra wega. Na nĩ cingagĩra handũ hothe cingĩingĩrĩra kanua, maniũrũ, maitho, ona tũrima tũtũ twa ngothi gũkũ. Na nĩkĩo wagĩrĩire kwĩgitĩra wega rĩrĩa ũracihũra. Tondũ ciaingĩra nĩ irehaga mĩrimũ mĩingĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Mũrĩmi, twatua kũhũra ndawa, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩgitĩire. Na kwĩgitĩra nĩ ta ũũ, kĩongo gĩaku ũkĩgitĩre na ngũbia, tondũ tũmarima tũrĩa twa njuĩrĩ no tũingĩrĩre ndawa. Ũcoke ũke ũgitĩre maitho maku na macicio ta maya, tondũ onamo maitho maku no maingĩrĩre ndawa. Twaikũrũka nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgitĩire maniũrũ maku na kanua na maski ta ĩno. Na nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ cia mĩthemba ũngĩkora nduka-inĩ cingĩgitĩra maniũrũ maku na kanua. Nĩ wataire gũkorwo wĩna aburoni ta ĩno, ũgitĩre mwĩrĩ waku gũkũ gĩthũri-inĩ ona moko. Na nĩ tũrauga atĩ nĩ harĩ aburoni iria itaingagĩrĩria maĩ, tondũ aburoni ũrahũra ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩria maĩ nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ndawa ndĩkaingĩre mwĩrĩ waku. Tũcoke moko maku nĩ wagĩrĩire kũmagitĩra na gloves ta ici. Ici mũrona haha, ici nĩ iria cia disposable, nĩo cia kũhũra rita rĩmwe, no nĩ harĩ ingĩ iria twagĩrĩire kũhũra nacio gloves iria nditũ na itingĩingĩria maĩ. Tũcoke twaikaikũrũka ũke wĩkĩre gumboot, na gumboot yaku no nginya ĩkorwo aburoni ĩthinĩkĩrĩte ũguo. Gĩtũmi nĩ ndawa ndĩkaingĩrĩre gũkũ, tondũ ngĩarũkia gũkũ ũkĩhũra ndawa gũkũ ĩrĩthiaga ĩingĩrĩire gũkũ. Nĩkĩo tugaga ndawa ciaku aburoni yaku ũkorwo wĩkĩte ũguo, nĩgetha yaitĩkĩra gũkũ ĩkanyũrũrũka. Tũkauga hĩndĩ ĩyo yothe nĩ ũbataire gũkorwo ũgitĩte mwĩrĩ waku kuma magũrũ nginya kĩongo. Mũrĩmi, nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kũgũra ndawa nduka-inĩ cia ngirigaca iria itarĩ na ũcuke. Na wakinya hau nĩ wagĩrĩire kũgũra ndawa ĩtaraitĩka, ĩtarĩ njitĩkĩre, ũrĩa cuba ĩyo ti njitĩkĩre. Na ndũgetĩkĩre gũthimĩrwo ndawa yaku, kwĩ andũ mathiaga magathimĩrwo, ĩgatumũrwo ũgathimĩrwo, ndũgetĩkĩre. Nĩ wagĩrĩire gũthoma date cia expiring, ũrore ka ndawa ĩyo nĩ expire-te. Kĩrĩa kĩngĩ ingiuga, wagĩrĩire kũgũra ndawa ĩiganĩte harĩa ũrenda kũhũra. Ndũkagũre ndawa nyingĩ na ndũkagũre kanini, ũgũre ĩrĩa ĩigĩte kĩmera gĩaku, nĩgetha ndũgakorwo na ndawa nyingĩ ũigĩte kũu gwaku. Mũrĩmi, ũgĩthiĩ kũgũra ndawa yaku, ndawa ciothe nĩ ikoragwo ciĩna maandĩko maya, na nĩ maandĩke na gĩthũngũ na gĩthweri. Na maandĩko macio maronania ndawa yaku ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũthima. Kwoguo maandĩko macio ũtanahũra, nĩ wagĩrĩire gũthoma wone ũrĩa ũrerwo ũkũhũthĩra ndawa ĩyo. O hau cuba-inĩ ĩyo, nĩ wagĩrĩire kũrora rĩbo ĩho, tũroraga kara, nĩgetha kara akorwo nĩ ndune, nĩ ũrũrũ wa ndawa, ĩrauga ĩna poison nyingĩ mũno. Twanjagia na ndune, tũgacoka na yellow, tũgacoka na blue, tũkarigia na green. Kwoguo mũrĩmi rĩrĩa aragũra ndawa nĩ agĩrĩire kũmenya ũhoro wa rĩbo icio ciake. Mũrĩmi, nyita wega, marangi maya nĩ kĩwango kĩa ũrogi kĩrĩa kĩngĩingĩra mwĩrĩ waku rĩrĩa ũrahũra ndawa. Mũrĩmi, rĩu nĩ tuoka harĩ ũhoro wa kũringia ndawa wega. Ũkuoya maĩ maku, wĩkĩre harĩ mbombo ĩno, wĩkĩre kuota ya mbombo ĩno maĩ macio. Ũcoke woe kamũkebe ta gaka, ũgekĩre tũmaĩ tũnini, warĩkia gũgekĩra tũmaĩ tũnini, ũcoke wĩkĩre ndawa yaku kũringana na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũkoroge wega haha, itĩrĩra ndawa yaku wega, ĩyo waringia na maĩ, ũcoke ũiyũrĩrĩrie mbombo yaku na maĩ nginya harĩa gĩthimi gĩkinyĩte, woe
kamuferethi gaka gakanyamuke gatari na giko ukoroge dawa yaku warikia umikoroge wega utigirire dawa yo ni ndukanu wega warikia gukoroga uhure bobo yaku maye ugitukanagia wega ukimihuhagira hau theini uguo niguo dawa yo yothe yuma ha ikuingirite haria muferethini itukane wega na maye na ndigai gukorwa ati hari dawa theri ikuma itheri kumanagia na hau kunika bobo yaku umekunike uguo na ucoke gikuniko kiu ukirumie utigirire gikuniko kiu nikirumu wega undu gitangiita maye ni ukubatara mundu wa gukuigirira bobo ino niguo ukiigirira angiona igiita na egukwira ningi ari o hau negugutaithiriria kungiumira ugati o wothe wi mugunda ukihura no ahote gugutaithia Murimi, hari mathaa maria wagirire gukorwo ukihura dawa yaku. Twagirire kuhura dawa yaku mathaa ma kiroko na hwaini. Gitumi ni riri, riria urahura dawa yaku, tutiendaga kuhura riria riua riakanite muno. Nigetha gutikagie na evaporation ya dawa. Ningi tutambi hindi iyo riua ni rihiuire twehitha. Nikio wagire ukorwo kihura dawa ciaku kiroko tene na hwaini murimi riria ukuhura dawa ici cia urimi ri ni wagirire kurora kuria ruhuho rurathie ubatie kuhura na kuria ruhuho rurorete tondu ungihura na kuria rurauma ni ukugucia dawa nyingi muno na kungihoteka uhure dawa riria gutari na ruhuho ruingi riria ukuhura dawa ri ni wagirire kurora mbura na tuga ni wagirire kuhura mbere ya mathaa meri mbura itanaura gitumi ni kigia kurora mbura nigetha dawa iyo yahura ndigathambio ni mbura murimi warikia kuhura dawa wagirire guthie urute nguo ciaku ucoke withambe na maai maingi na weka uguo ni ukuhota gutwekia dawa iyo nigetha ndikaingire mwiri murimi warikia kuhura dawa yaku dawa iria ciatigara bobo na indo iria ciothe ukuhuthagira wagirire gucitwara thito iria yagirire na ikaraga iri hinge murimi ningi ririkana mikebe iria yathira dawa ri icokaniririo nigetha igateo na njira iria yagirire murimi twathoma atia hura dawa nduka iria ciagirire itai no cuke thoma mandiko umenye kuhuthira dawa ciaku uria ciagirire ucoke wikire nguo ciaku cia kwigitira uria kwagirire ukihura dawa rora ruhuho mbura mathaa na riua iga indo ciaku ciothe iria ukuhuthagira kuria kwagirire na weka uguo ni ugukorwo wigitirite na ukagitira maria maturigicirie.